Riu reke twagire ndogo no agire muthuri ugwitwa riri Joe Mungai wa kiama kia NAT Riu ekuria Washington DC aya koguo raturore diaspora eruraya ithika muno muthuri na ni ukirite muno ni wakuma thika athire America ri ne ikaragite kidogo very well yakigeithike muno Joe Mungai wa NAT kabisa Kumuramura Magathiti Njoroge itwaje na Kina Nation tukwaje na Daily Nation ina uhoro mwega muno tukuthie kahora tutari na ihenya tondu ni ciiraniro iria tongoria aitu maratwirira ati wona maingira wa afici giti gia president thiko igana rimwe iyo ni ta meri 3 ni magakorwo mekite maundu maya maria korono mahingie mundu aingira no marute andu mamilioni ma andu kuma mathina-ini kuma ukia-ini na bururi witu no ucenjie na ni wega kwira mundu atiriri kuma riu nginya thiko ici 50 ciukite na 4 actually nginya riu ta nginya Dithemba andu aria bari koragwo gatheti-ini ni Raila Odinga na William Ruto. Raila Odinga arena Azimio One Kenya Coalition na William Ruto arena Kenya Kwanza Alliance. Ukwenda twajie na mao 10 tuwe wa mbere tuwe omwe twathoma mwena uyu tugathoma uyu ungi. Haya Raila Odinga wa Azimio arauga aingira meri 3 ya mbere ni agacenjia murutire wa wira na mirihire na maundu ma kugaciria wira wa jeshi o ndomwe na borithi koguo ni akarora boto ya biraro na borithi haya nake Ruto akaiga atiriri aingira ni agathondeka kigina kia bilioni 50 kireto Hustler Fund. Ruto akoiga atiriri wa keri kabineti yake igakorwo nuthu ya atumia 50% ya ministers thirikari-ini ya Ruto magakorwo mari atumia. Nake Raila Odinga akeiga ati arimu ari othe matrainetwo na matire mona mawira othe ni makandikwo mwarimu wothe ni magithia teachers training colleges mwarimu wothe thite training na akarikia no ndari ona wira ni akwandikwo wira ona Raila aingira agathi na mbere na kuga aingira family iria vulnerable ti andu othe mundu ura muhinyiririku muno mundu uria uri na ukiamukiru o mweri ni mariheagwo ciringi 6,000 na turari uhoro wa families milioni 2 family milioni 2 ni iriheagwo ciringi 6,000 o mweri na ni iria hinyiririkite aingira thiko-ini cia mbere igana rimwe ni akakorwa nie nawe tutire hau koguo ndukaneterere ati utumirwo 6,000 haya ona kata ndari haha ona kevo ndari hau ni family iria ihinyiririkire muno na acio matigo kirigania kuhinyiririka kuria gwitwa kuhinyiririka ati mundu ucio kuona cai kuona ucuru kuona irio ni rugano haya nake mundu gwitwo William Ruto ni akanjiriria nyamwiretwo ni aka establish Women Rights Agency in the office of the president. Office-ini yake ni akanjiriria agency kana ruhonge rwa thirikari rukoragwo office-ini ya president rwa kurora maundu megiĩ uhoro wa atumia turio kwa Ruto wona ingira arauga kigina kiho kikoragwo gikirora magoti maitu igia kurugamira magoti maitu nikio kiretwo na githungu judiciary fund nigigakorwo gikiruta wira kana gikirutithio wira haya undu ucio nake Raila Odinga kaigania karehe uhoro wa ugima mwiri kuri andu othe iria gwitwo baba care. Raila agathi na mbere na kuga meri 3 aingira thogora wa mutu ni ukagwa mutu mukaguraga raithi shukari mukaguraga raithi na indo iria tuthiraga migunda-ini itu icio ciothe bei yacio ni gathie thi wona aingira. Haya Ruto nake akauga ona atuika president nyagatigirira honge cia thirikari ta cia DCI National Police Service EACC ya kuhurana ungumania kwa Attorney General DPP na Judiciary ni cia thondekwo na cia kwĩrugamia ta ikundi kiumbe. Ruto aingira agathi na mbere na kuga ati ni akahe wira jaji aria atandatu aria president Uhuru Kenyatta aregire kunenehia kana aregire makoro makiruta wira he jaji meho atandatu mari batilio no maririkana president akirega thutha wa gutarwo ni National Intelligence Service Ruto aingira arauga acio magakorwo me wira niguo. Haya mundu gwitwo Raila Odinga kaiga kazi mtaani program ni guthie na mbere ya guteithiriria andu ethi he kaundu waruga gake kuongerera kindu kiretwo economic stimulus guteithiriria ni akona mubango wa guteithiriria biashara gukira one acoke horo cio kazi mtaani na kuo kwa Ruto arauga atiriri deputy wake ri ni agasaina performance
contract portfolio. Yes, nugo akoro no ndu ucio. Koguo ni ekuheo wira uri arirutaga na ari uragio kinyitie wira ha. Na ni one kiuria kiega muno kana undu mwega muno. Ni magakorwo na kigina. Kiria gikahuthika kurutithia wira kindu mareta county economic charters. Ndirona andu a Kenya kwanza thikũ ici marathie county kwa county magithikagiriria mathina ma county na mabataro ma county. Riu ni gwakorwo na kigina kiria gikarutithia wira maundu maria andu moigite magienda thini wa county yao. Abo ni county yake Kiambu moiga ona uguo ni kwina mbeca cikaheo cia gukinyiria maundu macio. Kwa baba kurerwo atia? Kwa baba ni gugakorwo na kindu kiretwo livestock insurance scheme. Kama ukaige nyamu livestock ni thia igakua ng'aragu na mahiu ni mathia magakua ni ukorwo na insurance scheme ya mahiu maya nigetha ona makua ri ni ugacoka macokio kana ucokerio bia kwa ura. Aruti wira a muingi thirikari ni ya Raila ni magacaina ati mundu ari onaga ungumania kora. Yeah. Anti-corruption charter. Mundu wothe rutaga wira wa thirikari ni agacaina ati nie na ungumania tutire ndugu. Ucio ni mwena wa Raila Odinga. Haya. Wacoka watika atiriri Raila Odinga raiga mundu wothe uri nyitagwo akiya miguongo itu. Poaching, trafficking and possession of ivory. Miguongo ya njogu. Wanyitwo no guemi. Uri hagwo maisha. Haya, thirikari ya Ruto ni maka automate revenue collection. Nona mbeca ici ciagwo tuge ni KRA. Igakorwo ni njira ya mutambo. Kinya mbeca icio yagwo cia parking cia revenue yothe ya thirikari ri. Gutiri mundu uri nyitaga, gutiri andu uri thio kari habia cash. Hawkers matirigatana na uria tuonaga ni gwakorwo na mutaratara mwega wa kura biacara yo ya miariro odumwe na kugia na kindu kireto zero rate interest credit kabisa. Twacithoma ogwo ithueri mo mundu mwana uyu no uyu nigetha gutikerwo atiriri ng'ania athomire cia ng'ania tondu ni wa kuu. Haya ungithie karatathi namba 12 ri niguo ngwenda tutukani ogwo tutikerwo we uguthomaga cia ng'ania tondu wi wocio gutika ati ona ogwo muikarite screen ni na mwena uria igitwo ri tare ure nona kama we guthomaga cia Raila kama uno wa Raila nona Njoroge guthomaga cia Ruto Njoroge no wa Ruto haha atire wa ng'ania kana wa ng'ania tondu tariu page 12 ndenda tuone cia Wanjakoya. Wanjakoya ni aratwira maundu maria gwika ithu tiakirwo maria Ruto na Raila megwika thiku cio igana ria mbere reke tuthikwe Wanjakoya. Wanjakoya arauga ingira ri nyamu no muonaga kigucio itagwo bangi andu mehithete ri riu turimenyuaga tutekwihitha na haria irenyuagwo for both recreational and medical use. Recreational mwiroreri ni kuga atiriri hindi uragwa renda ku relax ni uri tikagirio kugutha mutongi one ugathi ukaguthira uta ukumbuka Jamaica kwe magitaga kidukuru githukia tombo kwe angi magitaga kishashola kwe angi magitaga gishashamane o uri ukwenda kumita Wanjakoya aingira niagetikiria wi muraru no ugucie bangi no ngigwo kenda ku relax na niyo recreational no ugucie bangi utekurio ni mundu. Wanjakoya aingira arauga gatiba no itu ni amirorete akona kuri ici je imwe kana ici bawe imwe itabati ukorwo ikihuthika akamba gucia cige toro cikomage na hau othe gutiro tararia gwa cia borithi tondu Wanjakoya arauga ingira ri akamba agurire thigari ngari na acoke amongerere mishara kai kona thina gwa borithi tondu othe guti mundu taragweta borithi ha borithi matitikagirio kwaria borithi ona magikona thina ri ndungiaria tondu discipline forces mundu anyitwo na wici ungumania Wanjakoya agigatuika president agigatuika the fifth ni guitwo Wanjakoya ndari na tha na muici mundu wa ungumania thirikari ni ya Wanjakoya ni kunyongwa. Wanjakoya oka SGR kahingwo rucini acoke anine Naivasha dry pot ndo rakiro na gukugo Naivasha ri wa mbere kiria mundu wa Wanjakoya aingira ageka ni kumihinga acoke ahinga SGR amunyereri ndikakuhinga agathie kire baria haria na ha mwisho ikari ogwo. Thirikari ya Wanjakoya ni tugetikirio kuri maganyoka nyoka nona nyoka manyoka maria manene maria maikagia etagwo ati nyoka iyo cuthu ikikagia poison ni tugetikirio gucira na kia anaconda gucireithia na guikaranagia nacio na maundu nake mahana ati bangi nyoka ni kiria yake ni manifesto yake na no kuri andu marakenio niyo nyoka ni mukari ma nyoka nginya na guku tauni ni ugetikirio kurithia nyoka koguo hena bangi hena nyoka hena kuhinga gucenjia gatiba imwe party imwe ya gatiba igayo ndiriruta wira newe ngi ni horo wa guita mundu anyitwo na corruption neyo ngi ni kumunyareri tondu kuki
kũhinga SGR itigũkĩmĩeheria na Naivasha dry port ino ratwario huko ni president ri hingo thirikari ya Wajakoya acoke reform judiciary. Tereke tuone maũndũ marĩa twarirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta 27 twajia na 2013 Uhuru mena Ruto matwĩrĩire o mwana akaingira standard 1 nĩ kuheo laptop nĩ maheirwo nĩ mwĩrori gũtwĩra nĩ matũrire nĩ mekuongerera kĩndũ kĩretwo social protection yanga nĩ okirithĩtie andũ ya kũrũ haya marĩa rĩ nĩ matũrire nĩ meko improve sports buildings and facilities nĩ mekĩra mathako iharo nĩ njakange kidogo nĩ matũrire tũtikaga maguta kana mahinya secure Kenya's energy supply thitima ndikaga maguta mena goro tũrĩ twaga maguta hende turagite haya hende turagite for the first time ni turagite maguta yes nĩ matũrĩte tũtikaga nĩ matũrĩte ithuothe Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ tũrĩikaraga nyũmba decent uti mundu rikara kibanda uti mundu riko magarungu rwa rĩrĩ rwa darasha nyũmba decent nĩ rĩko nĩ nyũmba ina urugari na handu wirigĩirie handu ngĩkoma wĩgue nĩ nyũmba yako matigĩcego nĩ matwĩrĩte ũgwĩtiguo nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ Uhuru mena Ruto atĩ nĩ mekũgacĩria ũrĩmi na gũtirĩ mũndũ kahũta thaici andũ nĩ ahũtu twerĩtwo tũrĩrĩaga irio maita matatũ mũthenya gũtirĩ tũrĩaga ũguo tũrĩ ahũtu na andũ nĩ ahũtu makĩria twerĩtwo tarũ thaici yaguo ngire na bacon sausage yes na karia ka yogurt ka yogurt ndi iraikũra gũkũ ucoke thaa inya ngĩthiĩ harĩa ngore tũtũma na tũgwaci acha matiugĩte thaa inya no rũcinĩ na raji rũcinĩ raji na ũtukũ rũ raji ngũthire kĩ raji rũ ndũgũkĩrĩa gatumbukiza nĩ biũ na marenge ĩni kau nĩ biũ na gakima wenda hwainĩ naguo kena to greens hwainĩ naguo magwĩte tũrĩrĩaga kĩ hwainĩ ndũgũkĩrĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩritũ mũno no ũrĩaga theri ka mũkimo no ũheo kamũkimo kega na maugĩte nĩ andũ othe bũrũri ũyũ tũrĩrĩaga ũguo nĩguo tũrĩaga enhance agriculture and food security haya ensure safe and clean water for all mayaga nĩ mathiangu maĩ Kenya mena maĩ ingĩ nĩ maĩ matheru na mega kũrĩ andũ othe nĩ maugĩte they will improve governance and secure devolution no irathi na mbere tondu ni watho ti kwenda tondu na mbia ni iceragirio mbeca itulite icereirwo gukinya kuria wa county no ni mamegiteire tondu ndu kwa mundu ungimenina ndu no eherio by the way niguo kwa mundu ungiukeherie nyamu yo haya building a healthier Kenya thibitari ni njake but andu no maraka ni ndu thogora wa ũgima wa mwĩrĩ ni ũrarikana mũkiaria hana kiruga thukuru atikinya kwendu mahingĩrio thibitari na ni thibitari ya thirikari by the way ni ararekirio mundu ucio very good ni aroimire maramurekirie that is very good undu ucio ũngĩ nĩ ũrĩkũ undu ucio ũngĩ ni they will create a world class transport and infrastructure system ati gukoragwo na uhoro wa ukui na mabarabara gucio nĩ geretio ya mabarabara na kĩrĩa nĩ geretio tuthi 2013 Raila atwĩrĩte atĩ ona gũtuĩka ndagĩtuĩkire president Raila nĩ ugĩte nĩ gwaka modern electric standard gauge high speed railway system atĩ tũrĩhiũkaga na mĩgithi ĩrĩa gathiaga ũguo ta nyoka karaga speed karaga nganyitanirie key cities and towns along the northern corridor na gũkũ Isiolo Marsabit ũguo haya iwanja ithatũ ko Raila nĩ atuĩkire president nĩ ngatwakire iwanja ithatũ cia ndege kimwe gĩa kwa Lamu kĩngĩ gĩa kwa Isiolo na kĩngĩ gĩa kwa kũndũ ta Olokichogio nĩ ciakirwo atagĩtuĩkire ndatuĩkire haya ũndũ ũcio increase electricity generation to capacity over the next years veteran kĩrĩa thitima nĩtũciarithagia ya kũigana roll out universal pension scheme for all Kenyans age 65 and above ati mundu wothe wina miaka 65 guthie na iguru Raila angĩatuĩkire president mundu ucio nĩ angĩaheirwo pension scheme mbeca cia retire na cia uzeeni National Social Health Insurance nĩyo twĩtaga NHIF thaici kila mundu akorwo nayo Raila nĩ eranĩire ũguo 2013 nĩ augĩte atĩrĩrĩ nĩ ekũgĩa na mũtaratara wa gũteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũno athĩni na ona rĩu twarauga ũguo haya subsidize farm inputs nigetha atigirire andu ni mongerera maciaro kana magetha macoke ku invest na kindu kiretwo rural infrastructure nigetha ma facilitate access to markets ati manyihanyihirie arimi kana andu aria magetha thogora wa kurima nigetha magetha mongerereke gucoke gwakwo barabara njega nigetha arimi mahote gukinya indo ciao thoko
nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ na macio ndona ona rĩu tarerana haya nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ marĩ na Kalonzo na marĩ na kĩama gĩtagwo Kodi nĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra maũndũ mothe ma mĩgũnda nĩ matuĩka digitized by 2014 maũndũ mothe record ciothe cia mĩgũnda tarĩu ũngĩhinyaga thimũ yaku ũkarora broti namba ĩgakũra nĩ yao ati kama gwa thabu akwĩra nĩ haha na ndũratinda ũkĩmwĩra ekete ũkarora ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kũrakinya hau Raila na Kalonzo nĩ matwĩrĩte wona maingĩra mekũgacĩria rũhonge rwĩtagwo ICT makĩria nĩgetha ũtonga wa bũrũri ũkorwo wĩ double haya that is 2013 2017 Uhuru Ruto he ũndũ matwĩrĩire hĩndĩ maana kĩama kĩa Jubilee rĩu matirĩ na Jubilee Coalition 2013 kayari yari Jubilee bado mari Jubilee rĩu mari Jubilee party ĩrĩa ngĩarĩ coalition rĩu no makenina ciama makenyitana gĩtuĩka kĩama kĩmwe kĩa Jubilee matwĩrĩte atĩrĩrĩ maingĩra 2017 fataraitha ya kilo 50 tũrĩmĩgũraga ciringi 1,500 rĩu ĩraima 7,000 haya matwĩrĩte wona maingĩra nĩ megũtũthondekera mawĩra merũ 110 lakini matiingĩrire mawĩra merũ 110 sorry macoke mongerere 60 billion shillings in earnings in processed agricultural exports indo iria tũrendia nja indo cia kũrĩma ikorwo igĩtũhe nginya ciringi ingĩ bilioni 60 bilioni 60 haya megũthondeka mawĩra milioni 1,300,000 o mweri o mwaka koguo rĩ gũtirĩ mũndũ tangĩkĩrĩ wĩra tondũ 1.3 times 5 rĩ nĩ tũraria ũhoro wa mawĩra milioni 7 ũgĩkirĩte mawĩra milioni 7 thaa ici ndigwĩciria kwĩ mũndũ tangĩrĩ wĩra nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ Uhuru na Ruto atĩ wona maingĩra gũtirĩ mũciĩ ũtagakorwo na thitima gwĩkinya mwaka wa 2020 iyo nĩ mageretie thitima ĩkũndũ guothe kwa mũngano kwagĩire ti guothe no andũ aingĩ nĩ marĩ nĩ matwĩrĩte megũtwakĩra kwa mĩaka 5 nyũmba tũngĩhota kũgũra nyũmba 500,000 affordable nyũmba ũngĩhota kũgũra kana gũikara 500,000 nĩ maugĩte nĩ megũciaka kwa mĩaka haya nĩ matwĩrĩte nĩ mekuongerera ũhoro wa ũkũria wa irio na indo cia ũrĩmi kana magetha na gũkorwo na kũhandwo irio eka milioni 1,200,000 nĩ maugĩte wona macokana nĩ twakĩmacokirie mũndũ wothe ũra graduate university mũndũ wothe warĩkia gĩthomo kĩa university nĩ arĩheagwo internship ya mwaka ũmwe gũthiĩ kũmenya wĩra ndoro rĩa ciarĩra maratũthumbũra thaa ici na ti gũtũthumbũra gũtwĩra ĩhĩ tũcarĩrie internship maciana cio rĩkĩtie university ndikũthĩra kĩo gũthumbũra arĩa maratwĩra ũi tũcarĩrie ta njĩra nĩ igana koguo ũndũ akinyanĩire matwĩrĩte maingĩra Uhuru na Ruto kĩrĩa tũrĩmaga ithuĩ arĩmi anini arĩmi aya tũkĩrĩa nĩ ũĩ arĩmi anini marĩ tũgũragĩra nuthu ya indo iria tũrarĩma koguo nĩ mangĩtũgũragĩra ngũkũ citũ ta ndĩ na ngũkũ 400 haya matumbĩ rĩu thirikari ĩkĩagũra nĩo ĩni tondũ ndĩ small kĩrĩa scale farmer haya nĩ maugĩte nĩ megwaka damu nene 57 build 57 large scale dams nĩ njake rĩu njũĩ yothe bana ndĩku njũĩ Karimeno nĩ irakwo Karimeno nĩ njũĩ Thwake Thwake kũrĩ kamba-inĩ Kimwarer na Aror ciarĩka na Itare tũrĩte o ũguo na Itare hena ingĩ ũĩ yakĩtwo aca na magĩte magũtwakĩra cigana 57 toko rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ nĩ ithuĩ tũtaragĩciririkana wega nĩ maugĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ kũrĩrĩmagwo na maĩ irrigation nona rutwa kadamu ici maĩ maikũrũke gĩcũa-inĩ tondũ by the way Mombatha kwaga maĩ nĩkĩ nĩ andĩ ndamenya na maĩ mothe mena gũkũ na maiko kana gravity kũharũrũkia maĩ Mombatha kĩrĩ ũndũ mũhũthũ kana maya iria rĩu rĩthambio rĩtherio ĩtagwo desalination kaũndũ kahũthũ mwena maĩ hau Israeli magĩka ũguo nĩ maugĩte coast rĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa ndawa cia kũrebia rĩ nĩ gũkũitĩrĩrwo ciringi bilioni 100 cia kũrũa na kĩ cia kũrũa na ndawa cia kũrebia he ũndũ ũngĩ matwĩrĩire atĩa nĩ matwĩrĩte atĩ nĩ megũcoka moe mĩgũnda ĩrĩa yothe yoetwo nĩ andũ kĩũmbe mamĩnengere andũ arĩa matarĩ mĩgũnda haya nĩ mũkũmahe maxi ĩyo nĩ ũrĩa twereirwo nĩ Uhuru na Ruto hĩndĩ ĩyo twametaga Ruto nĩ tũke kwa Raila na Kalonzo kao nĩ mathurirwo mangĩekire atĩa mena nasa maugĩte they will weed out cartels from sugar maize tea and coffee sectors cartels nĩ ya Njoroge ithugu na andũ arĩa magiragĩrĩria
ta meitukana ti andu aya makona wendi mwega ungikuwa handu hena katelo ti kindu kiega. Raila na Kalonzo maugite maingira ni mekunyihanyihia ngombo less than 3% of GDP tutigakona thiri muingi ukiringithania na utonga witu. Ni wona ni matwirite horo wa ugima wa mwiri tutingira haya uguo tuhayaga ni maugite ugima wa mwiri meguturorera biu ni maugite indo cia kurima ikwendio raithi piu. Raila na Kalonzo ni he undu ungi matwirire ni matwirite ni mekuongerera uhoro wa andu ma economy ma kuria maturani ni mekuongerera ni megukurio ni undu wa kurora nginya uhoro wigi urimi na kuongerera maundu mangi matiga urimi, diversification, kuongerera maundu mangi tiga urimi magituma andu magie na utonga. Ni matwirite uhoro wa guthondeka mawira no ho hau agweta ni matwirite uhoro wa title deed cia kuria gicuaini na uhoro wigi kuiga mai kugetha na kuiga mai riu ri na njira nguhingura maundu ma no marecokera nimo marecokera nikio mwandiki arauga atiriri is it a promise or ndu ekugite no indo igutura ciiragirwo kana no kura maretha no kura same old story ni kura muretha kana mwe serious na maundu maya tariu ngiro mahe max ukiheana atia kana ngiro heane grade ona utukaru Raila na Kalonzo matiana githurwo ngiro heane cia Uhuru na Ruto ngeheana ki hatathie page 14 no waruga kiu sawa kiu no waregana na kio dinaruga no waregana na kio ate to page 14 sawa haya riu ri kina kindu gicokete kuma andu kihoto kiao pre-trial detention taru borithi makaigatireke twabe tukarera mwikuiro thiko ici tuthii na mbere na guthuthuria kuratika uhoro ucio ti undu mwega tondu kuratika suspects kana andu aingi aria mekwirwo maikaraga an average of 4 years in custody before their cases are heard. Ni kurorio kai guthiaga atia kai guthiaga atia niguo kai jajire niki kiratuma ati gutuike ati no nginya wambe wirwo atiriri ati prosecutor ati wanyitwo tha ici Kamau ukonyitwo gwaku tha ici ati wambe ati borithi maheo thiko 14 meke uthuthuria. Why don't they do manyite maikunyita makoro meshua ati uraro kigoti ni ukaheo mbero ringi uciragire nja no ti uro ati ringi wambe ikare thero thiko 14 ni cia kimundu athia kuigwo kuu magiko thuthuria hau kandori mumbunge wa tene wa Ruiru Esther Gathogo na no ararugama na ararugama na chama kia Jubilee ni okite na kindu kiretwo mama kia ena mama kia yake kuria Ruiru iria arenda guteithia andu akuru youth young mothers na andu aria maikaraga na wathe andu aria mema wathe ni meguteithio ni mama kia ya Esther Gathogo wa kuria Ruiru iria ararugoririe arauga atiriri kwitukira mama kia ri ni ariheanaga free diapers to young mothers. Diapers ni ki? Diapers ni tanafi andu mamenyerete na free diapers ni iriheanagwo free Esther Gathogo na mama kia yake ni ariheanaga food stuff to the elderly andu aria akuru ni mariheagwo kindu gia kuria acoke aheane sanitary towels to girls acio riti tauro cio theru mama kia yake mama kia ya Esther Gathogo ri ni ririhagira andu NHIF na tukumwethoke ataririe tigu hau ni hega okay ari horo wa mama kia ngiriti hega mundu akawega ri tukagwa ni akawega niguo mundu ratongoria horo cio wa mama kia kuria Ruiru areto Maxwell Mwema arauga mutaratara ucio urongoreria kuhurana na mathina maingi mari andu menamo na ihagikitwo itugeine inya kindness, hope, progress and love. Tacio kerereke kindness. Kindness ni horo wa riri. Kindness mundu kind ni mundu wina ngoro njega. Tanie. Hope takamaga kageve. Hope ni mwihoko. Progress ni thio na mbere. And love ni wendo. Has the page 2-3. Tobe to the 8. Okay. Tugicoka thutha. Page 8. Na ni thoko cirathi na mbere na kuhingurwo thoko ya City Park iko Limuru Road eyo riu ni horo muthiru ni rahingũrirwo City Park no ahona hari ya Gakani ikoretwo tene yari njuru ndaka giko riu rathondekirwo kindu kiega muno riu kuri na nginya drainage njega parking njega na nginya cioro tene gutiari maundu ta macio riu City Park ni fiu
na andå arä a marahå biacara City Park nä andå 2,000 na ũmwe wao nä må ndå ngåmenya wĩtagwo Thĩnji wa Kĩmani. Thoko ĩyo ĩngĩ nayo ĩrathiĩ na mbere gũturwo nĩ Gĩkomba kwĩ thoko ya ngoroba no na atumia maratuma nguo hau acio marĩ kũrĩa Gĩkomba magĩtuma nguo na thoko ingĩ nyingĩ gwakĩtwo thoko 59 guothe bũrũri-inĩ na ingĩ thate thirikari inovetwo 59 gwakwo kuma thĩ mathoko mega ndikanĩrwo athiĩ thoko ici nĩndĩcionete nĩnyonete ĩrĩa yarĩrĩ ya harĩa Chakaya ĩrĩa yakithirio nĩ kanini kega yo ndamĩonire wega na nĩrona ona ĩno ya Gĩthũrai-inĩ ya ngoroba nĩ kũndũ kwega nĩ wĩra mwega nĩ warutwo nĩ ndiugaga thoko 59 ciakĩtwo njega mũno arĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ahũri biacara aya anini mahote kũrutĩra wĩra handũ hega. Correct. Tuthie rĩu harĩ ukwendaga page 2 na makĩria nĩ ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa borithi no marathi na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo na kana ekwĩrwo arĩa maragagirie mutumia kũrĩa mwena wa Kandithi nĩ kũrĩa Rũngai na maramwagagia mũno mena mĩcinga na ũndũ ũrĩa ũrarehire kana video ya CCTV ĩrĩa ĩrarekereirio mitandao-inĩ nĩ ĩragĩire na kĩndũ kĩretwo nationwide condemnation ndĩ nĩ marakumithĩria gĩko kĩu mũno rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ he mũndũrũme ũratũmĩtwo nĩ ũmwe wa mĩkora athiĩ M-Pesa harĩa handũ etagwo Mwĩki a man believed to have been sent by the gang to withdraw 240,000 that had been transferred from a victim of another robbery in the area over the weekend was arrested on Monday night in Mweki Trading Center in Kasarani. Mũndũ ona tio rairo o hau no arikana kũndũ kwa yagirwo nĩ kũyagĩtwo Rũngai nĩkuo yagĩtũmwo Kamauru thikũ ici mũndũ ndetigĩre mwĩci ndwĩtigĩre rĩu nĩ kũũru makĩruta mbeca account ĩyo ya bengi cigekĩrwo thimũ rĩu mũkora ũyũ akĩrothi agacirute athi gũcirutĩra Mweki-rĩ we na mũmũ no yo M-Pesa rĩ erĩ nĩ maranyitirwo no rĩu M-Pesa arorio kĩ ndunya gũkĩhena karũgano nĩ gũkemba kũmenyeka nĩ moya-inĩ ũyũ akĩrĩ mũndũ woka kũruta mbia nĩguo no nginya wambe ũtarĩria atĩrĩrĩ kana nĩ woya-inĩ no korwo nĩ wohũthagĩrwo ino korwo nĩ wohũthagĩrwo nĩ mĩkora ĩno hau naho rĩu no nginya wambe wonania atĩrĩrĩ we nĩ wĩra ũrĩ na wĩna ũigĩrĩkia na ndo M-Pesa mũndũ ega kũruta mbeca nyingĩ ũguo na ndũmũĩ-rĩ nĩ ũbatiĩ wĩyũrie rĩu nona rĩu ũyũ thirikari borithi nĩ megũbatara thikũ cia gũkĩmũiga harĩa magĩka uchunguzi tondũ rĩrĩa cirĩ mũndũ agĩthiĩ kũruta 240 M-Pesa no mũkamũko nĩ muoya-inĩ okay cio nĩ kĩrutagwo rĩu nĩ harĩa ici iragĩkwo ĩirwo hii nĩ ciokora ningĩ thirikari ndĩrigagwa DCI ndũgathake nake mararuta wĩra mwega mũno nona maiyũrĩte gũkũ kwa mũtumia ũyũ marathiĩ maroya iria ciĩtagwo forensic kana rĩrĩ maika forensic nĩ ĩrĩa ya kũrora rĩrĩ ũndũ wĩkĩkĩte na wĩna kĩriga-rĩ ndũ ya mĩkora ĩno yacirĩgĩte tondũ nĩ yekĩra mask na yekĩra nginya metagwo atĩ manyamũ mangĩ mekĩragwo ma kwĩhitha atĩ matikũmenyeka watajulikana watashikwa tu nimekugirwo the aya niturikie na page 4 4 na 5 page 4 Deputy President William Ruto aroiga akahotana na rĩa mbere araiga ati riu andu arĩa maracindana nao ri mageretie kumuthukĩria ritwa gukarema makageria gucaria maundu mothe makarema nginya narrative riu manjitie narrative ya kuheana fake opinion polls poll icio iheanĩtwo ĩmwe ya rutirwo nĩ Karanja wa Kĩbico nayo nĩ ya NIS ĩrĩa yonanirie Raila mbere nĩ kũrutĩtwo ĩngĩ nĩ andũ metagwo Tifa ĩrĩa nayo ĩronania Raila mbere wa Ruto na ĩngĩ ĩrutĩtwo nĩ Ipsos no nayo ĩronania oro ũguo no we arauga atĩrĩrĩ mathabu make maramuonia kacinda na rĩa mbere Raila nake page 5 ararĩ kũrĩa ikamba-inĩ kũrĩa Raila nĩ kũrehera andũ maĩ kũrĩa maĩ I'll bring water to Kambani arauga atĩrĩ Charity Ngiro araugire ikamba-inĩ rĩrenda maĩ ti irio cia kũheo ĩno ĩtene gwatwaragwo mbembe na gorogoro ikamba nĩ hĩndĩ mahũta rĩu matirabatara ũguo ũngĩmahe maĩ nona maĩ ikamba-inĩ irio iria cingiumaga kũu nĩ ũrĩa maembe makueni kwanja maembe mao meroni na njungwa kata indo njega mũno na nĩ cama tondũ nĩ kĩndũ natural ĩni rĩu marenda tu maĩ wone makĩmũhũnia koguo kũu guothe Raila arauga nĩ makathoma ũhoro wa kũharvest maĩ na kũiga maĩ nĩgetha kaunti icio ciothe cia ikamba-inĩ ũikũrũkĩte nginya kũrĩa Taveta kũu guothe makorwo na irio cia kwĩhũnia page 7 tũrĩkia rĩ ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa gavana wa kũndũ gwĩtagwo ikamba-inĩ rĩ page 7 ũtwa Vinya Ndeti rĩ he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ akaiga atĩ
degree yake ina kaundu fake academic credentials marauga atiriri marenda muthuri ugwitwo Gideon Gewari na Mr. Kisilu Mutesiari marenda IEBC iteanirie maratathi ma degree ma tondu kurachika atiriri ati maratathi make ni fake no we detini aretetera kaiga atiriri he argued that no complaint had been lodged at the DCI or the office of the regarding her forgery of documents gutiko ndari athitangwo na gufunji numara kimuria ki nigo kurathie wa vinyandeti nigo kurathie na niguo nyonaga no rutaira no riu ginya no ngicoka page 1 ri tugetige bica yake hori page 1 ya Daily Nation ndona nge focus weno ya oria ya vinyandeti no oria nyitete ugu ikarete gwa makete niko makaka ni kwenyita ruthia na gukirigo riu ri nda maranjuria ki ndukuona ni horo munene atongoretie Machakos governor wa Machakos na nä ithuä tå rakiuga å horo wa atumia gå tå tongoria andå a Machakos rä u degree yake nä questionable no kå hå rwo tu no kå må hå ra maramå hå ra andå a Machakos må ngä njoera wa vinyandeti tuä ke ngavana ona må tumia å cio ena kä a kå hå rwo tu ti kä ndå kä agä thomeire London nena maratathi yake ro it's very questionable kuhurwo ru marauria mutumia ki ni watho achaneni na mama ni watho kana achaneni na mama watho munya acha mama achaguliwe watho umunyaga kahua wacha tu tamuga kwa debe ando aikaria Machakos ni mamoy moyo yo nari ngothe maracindana nao acha joera wa vinyandeti ndiregire muteti ni oke ahoe kura na ndakaiguirwo tha ahoe kura acoke Njoroge nduri tha mundu ni oke ahoe kura Njoroge nduigwagira mundu tha acha ni oke ahoe kura a Kenya ri ni mamuwe gukira uria tumuwe tariwe Machakos uthia ari ora tondu ratira andu a Machakos mamuthuri Machakos ni kundu kwega ni mathu uthiaga kuori Nakabetuire Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kibani ndiroka. Ndakwera thie cukuru ndakaigire. Ni mamre wamenera ki? Thie we thie. Ngorete muno, ngona ndurenda handu oyagia giko, ndurenda handu ukunoga, uririaga ki? Na ni ugimarire. Niki murafeli kuni understand. Murari yako nyita niki? Thina we. Murago mwana omwe na mutirarora mwana uyu ungi. Ni muthiete kwi mama kamuri horo urio hana.